wote chini ya kisha. Kiriro, kigiriko na gutangika ngoro nicio igomeire andu a nyumba ya mutigaire Jeremy Masila riria megwikinyitie mithaini ya mahoya ma mathiko kanithaini wa Gathoreki wa St Joseph County-ini ya Mombatha. Jeremy Masila arari na ukuru wa miaka 6 na muruto wa shukuru wa St Augustine. No kiroko kimwe agitungana na mutino uria wacungireirie gikuo giake. Kuringana na Showe Sally Masila, Jeremy arari mwana mukeni na mwendia ndu. Nilishangaa sana wanapatiwa cash, hata sio cash, all cash bail, personal bail, alafu wanakuwa set free wakitoroka. Je, mimi nimepoteza mtoto, sasa naenda kumzika, lakini Mungu ndio atatetea Jeremy. Kama judiciary haitatetea Jeremy, Mungu atatetea Jeremy, na damu ya Jeremy itamdai, damu ya Jeremy itadai. Bathi iyo iria yamukuite agithie thukuru yari na irima riria riumanite na kurota kwa bathi, no handu ha kurithondeka arugamiriri a thukuru ucio makirikunika na gicunje gia plastic kiria giatukire na gucungiriria muruto ucio kugwa na kumemendwo ni bathi iyo. Kurumirira gikuo kia Jeremy, igoti nene ria kaunti ya Mombatha muthenya wa ira nirirathanire murutani munene wa thukuru ucio hamwe na ngiana mahingurirwo thitango cia kuragana, no mbere ndaya magatwarwo gwikwo thuthuria wa meciria mbere ya cira wao kwambiriria. Atano acio mararekereirio na bodi ya ciringi milioni 1 o mundu. Mwiri wa mutigaire Jeremy Masila ugathikwo muthenya wa rucio mwena wa Changuitha ya irathiro kaunti-ini ya Kitui. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a.